Mweri wa Dithemba nĩ ũmwe wa ũrĩa andũ mekuruhanagia na mĩhang'o ĩtiganĩte magĩtuĩkania ng'ongo itiganĩte bũrũri-inĩ kũnyitanĩra na andũ a bamĩrĩ ciao nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ na kũnyita ũgeni mwaka mwerũ. Gũkĩrĩ ũguo, ũhũthĩri wa mbeca nĩ wambatagĩra na gĩkĩro kĩnene, na rĩu aikari a Kario Gatũndũ ya rũgongo matongoretio nĩ mũthuri wa Ũgĩkũyũ Francis Mwenda nĩ morĩtie aciari gũkorwo na ũbacĩrĩri ũhũthĩri-inĩ wa mbeca hĩndĩ ĩno ya mambura. No ndĩrahoya andũ marĩe na manyue na makene na maririkane ciana irekire KCPE mamahũthĩre ũrĩa magĩrĩire, makenia ciana ciao na bamĩrĩ yao, na makĩria maririkane Januari nĩ gũkinya na o mwana nĩ agũbatara gũtwarwo thukuru. Kahinda-inĩ o kau, Mwenda nĩ acokeirie thirikari na ministry ya gĩthomo ngatho nĩ ũndũ wa kũrekereria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE tene, akiuga rĩu aciari marĩ na mweke wa kwĩharĩrĩria. Tũkenete nĩ ũguo igĩrĩ yumire mbere nĩgetha aciari magĩe na ample time ya kwĩharĩria gũtwara ciana ciao secondary schools. Na ciĩgiĩ ũthii barabara-inĩ, matereba nĩ morĩtio gũkorwo marĩ na ũbacĩrĩri hĩndĩ ĩno ya mathigũkũ nĩguo gwĩthemana na mĩtino ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ikuũ mahinda-inĩ ta maya. Ingĩũria matereba maitũ ĩrĩa nĩ mandirikana nĩ mangari mathi kahora na matige gwĩtukania ihinda rĩa Christmas tondũ ti kwega. No nĩ ingĩũria mateangi kwanja atũigĩra thigari nyingĩ mũno cia gũtũrora nĩguo maũndũ makaba manyihanyihe Mwenda nĩ ahinyĩrĩirie andũ gũkorwo na ũtana kũrĩ arĩa othe matarĩ na ũhoti wa gũkũngũĩra nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ makenerera thigũkũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kĩnyanjui.